Thaburi 55 mũhari wa 16 ĩkuuga atĩrĩrĩ, no niĩ-rĩ, no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩarĩkĩhonokagia. Hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho, no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya Metha-Ini ya Kiroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Metha-Ini ya Kiroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo atĩ nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, Jabi agakũingĩrio wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte. Before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre. Kuma miaka 20 up to 30. Ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka ya kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Thaburi 55 mũhari wa 16 ĩkuuga atĩrĩrĩ, no niĩ-rĩ, no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩarĩkĩhonokagia. Hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho, no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra
mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi NGAI kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene anda mwatheithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericukwo aremi NGAI kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi NGAI kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makiũkiura ta mbura andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi NGAI kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Usamaiganĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makirekerio nyoka werũ-inĩ makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi NGAI kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericukwo aremi NGAI kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi NGAI kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra
Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi ngwai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi ngwai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota
cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra
witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na roho matũire nĩ mũtharaba-inĩ. Ũguo kũgathiĩ ũguo atĩ nĩ mũtharaba-inĩ, atĩ nĩho thogora wakwa waimire, na nĩguo tuone thogora ũrĩa ithuĩ twaumire no nginya tũkorwo witness kana aira, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwambia ũhoro wa witness kana maũndũ mana marĩa monekanaga thĩinĩ wa gĩbatithio, na tũkoretwo tũkĩmarora kũhetũkĩra maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Aroma 6 kwambia mũhari wa 1 na thaa ici twĩ mũhari wa 5 thĩinĩ wa Aroma 6, tukiambia mũhari wa 1 na thaa ici twĩ mũhari wa 5, na niho ngũkorwo ngĩthoma thĩinĩ wa Roma kana Romans chapter 6 and from verse 5 nituthomete na maandĩko makatwĩra atĩrĩrĩ, amu twagĩkorwo nĩ gũciarithanio twaciarithanĩtio nake na kĩgerekanio kĩu gĩa gũkua gwake rĩ, no taguo tũgũtũra tũciarithanĩtio nake na kĩgerekanio gĩa kũriũka gwake onakuo. Verse 6, tondũ nĩ tũĩ atĩ mũndũ witũ wa kĩmerera nĩ wambanĩirio nake mũtĩ igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũrĩa wa wĩhia ũninwo, nĩguo tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia wĩhia. Number 7, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩkĩtie gũkua ũguo nĩ atuĩtwo mũthingu agatigithanio na wĩhia. Na number 8, na rĩrĩ twagĩkorwo nĩ gũkua twakuire hamwe na Kristo, nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ona gũtũra tũrĩ a gũtũra muoyo hamwe nake. Number 9, amu nĩ tũĩ atĩ Kristo tondũ nĩariũkirio akiuma kũrĩ arĩa akuũ, ndarĩ hingo agacoka gũkua. We gĩkuũ gĩtirĩ na hinya wa gũkana mwatha rĩngĩ, atĩ gũtirĩ, na nĩkĩo twathomire thĩinĩ wa Ayubu 14 na tũgĩcoka tũgĩũthoma thĩinĩ wa Ayubu, I think it's 19 verse 26 if I'm not wrong, na niho twerirwo, yes, Ayubu 19:26, na niho twerirwo ithuĩ tũtirĩ na hinya ona nĩ tũkĩrĩkĩrĩria na maandĩko thĩinĩ wa Psalms 103 if I'm not wrong, Psalms 103 and verse 4, na tũkĩmenya ithuĩ tũtirĩ na hinya wa gwatha gĩkuũ, na nĩkĩo tũkuaga. No Kristo ndagakua rĩngĩ tondũ nĩarĩkĩtie gũtoria gĩkuũ, koguo ona ithuĩ tũgatoria gĩkuũ kũhetũkĩra Kristo hĩndĩ ĩrĩa agatũriũkia. Bwana tukuzwe. Na niho tũraingĩra thĩinĩ wa verse 9 nĩ twathoma, tũingĩre verse 10, nĩ gũkorwo gũkua kũu akuire akuĩrĩire ũhoro wa wĩhia o rĩmwe rĩa kũigana, agĩthenga harĩ guo o gũthenga. No rĩrĩ muoyo ũrĩa atũraga rĩu
atũraga mũtũrĩre werekeire o Ngai. Number 11, na inyuĩ o mũndũ ũmwe wĩonagei ta arĩ gũkua mũkuĩrĩire ũhoro wa wĩhia mũthenge harĩ guo, naguo muoyo ũcio mwĩnaguo mũtue atĩ mũrĩ agũtũra mũtũrĩre werekeire o Ngai mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩngũcokera number 11 twĩ thĩinĩ wa Roma, twambia mũhari Roma 6 from verse 5 na thaa ici twĩ verse 11 nĩyo ndĩrenda gũcokera. Na inyuĩ o mũndũ ũmwe o ũndũ ũmwe wĩonagei ta arĩ gũkua mũkuĩrĩire ũhoro wa wĩhia mũthenge harĩ guo, nĩguo muoyo ũcio mwĩnaguo mũtue atĩ mũrĩ agũtũra mũtũrĩre werekeire o Ngai mwĩ thĩinĩ wa Kristo. Mũhari wa 12 kana mũhari wa 11 ngĩerethera o hanini atĩ nĩ gũtua tũgũtua atĩ mũtũrĩre ũyũ wa wĩhia nĩ wakua na tũũthengere biũ nĩguo tũtũre muoyo. No twatũra tũkuĩte gũtirĩ hingo tũkahota kwĩtiria. Number 12, tondũ ũcio rĩ mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga atĩ nĩguo mwathĩkage nĩ merirĩria mayo, na number 12, reke tũcokere 12. Tondũ ũcio rĩ mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga atĩ nĩguo mwathĩkage nĩ merirĩria mayo. Na igũrũ nĩ tũkanĩtio. Number 13, na mũtigake neanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia atĩ ũtuĩke ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio, no rĩrĩ wĩhĩanei harĩ Ngai ta andũ makuire na rĩu mwĩ muoyo mumĩte gĩkuũ-inĩ, nacio ciĩga cianyu mũgĩciheane o harĩ Ngai ituĩke ta indo cia ita cia gwĩkaga maũndũ ma ũthingu nacio. Mũhari wa 13 nĩho wĩira witũ kana gũtuĩka witness ũrauma, na nĩkĩo twathoma nginya verse 13, na verse 13 ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ na mũtikaneanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia atĩ ituĩke ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathi kwagana na kana tukirora ũhoro wa co-witness kana co-witness nĩ kĩ kana co-witness nĩ ndũ, atĩ nĩ a person who sees an event, typically a crime or accident, ikitake place. Ati ni mtu ule ameona an event, kitu kikihanika. Ati ni mtu ameona jambo likitendeka. Uyo ndiye anaitangwo a witness, muira. Agatuĩka muira tondũ nĩonire kĩndũ gĩkĩhanĩka, nĩonire ũhoro ũcio ũkĩhanĩka, kwa mũndũ ũcio agatuĩka muira wa ũndũ ũcio. Na nĩguo atũrerwo atĩrĩrĩ atĩ ciĩga citũ tũtigĩtĩkĩre cithiage co-witness kana cituĩke ngombo ya maũndũ moru. Atĩ ciĩga citũ no co-witness cira witness maũndũ moru. Atĩ ũgũkorwo nĩ twarĩkirie kũbatithio, we are supposed to become witness kana aira ako gũtuĩka akuona maũndũ ma Ngai. Na nĩguo ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana, third epistle ya Johana 3, rĩu ngũmiuga atĩa,
Johana wa gatatu, ti Johana wa mbere, ti wa keri, wa gatatu. Johana wa gatatu akauga atiriri, na nitugukorwo tukimuthoma niguo tu understand uhoro wa muira, kana muira no, kana wira niki. Na ni waigua muira ni mundu o witnessete an event. Koguo ithuĩ nĩ tũrikĩtie ko witness an event. Koguo hindi ĩrĩa ũraingĩra kĩbatithio-inĩ, kana hindi ĩrĩa ũrathi kũingĩrio maĩ-inĩ na ũkabanga raini, ũmenye nĩ kũingĩrio waingĩrio ũndũ-inĩ kana event-inĩ wathi ko witness, ũtuĩke mũira wa kĩndũ kĩu wonire thĩinĩ wa maĩ-inĩ. Koguo ũkĩingĩrio maĩ-inĩ ti atĩ nĩguo ũheo kandi. Ukigiro maĩ-inĩ ti atĩ wandĩkĩrwo kandi ugage rĩu niĩ nĩ ndabatithio tondũ ndĩna kandi, tondũ nĩ ndendaga gũthi kũna rĩu ndĩrenda kandi ya gĩbatithio. Tũtibatithagio tuone kandi nĩ njega, tũtibatithagio nĩ ũndũ wa kĩ, tũingĩragio kĩbatithio-inĩ nĩguo tũtuĩke aira. Koguo kutuĩka mũira nĩ unasiriwa, inawekwa muhuri, mũndũ nĩ atuĩka mũira. Koguo mũira ũyũ gũtirĩ hiko mũndũ ũyũ akaria maheni. Nĩ tuonaga andũ thĩinĩ wa court makĩoya moko makauga maigĩrĩire Biblia-inĩ atĩ haha ndĩ harĩa ndũgamĩte nimeapa ya kwamba nitaongea ukweli, ukweli mtupu. Nili witness. Mundu ũcio akambia kwĩrwo atĩ akorio nĩ jaji tarehe 18 mwezi wa 8 saa fulani ni jambo gani lilitendeka. Mundu ũcio akambia rũgano ndaikarĩte hakwa nduka-inĩ kana ndarĩ gwakwa mũciĩ, ngĩigua mbu ngiuma gũthiĩ ngĩkora ng'ania nĩo mararũa na ng'ania, kana ngĩkora nĩ ng'ania akũiyagwo indo ciake, ngĩkora ng'ania nĩ agwĩkaga kĩna, akaheana kĩrĩa onire ti kĩrĩa aiguire. Koguo gũtuĩka mũira ti kĩrĩa waiguire, nĩ kĩrĩa wonire. Ndonire nĩ wonire, nĩ waiguire, ti kuga nĩ kwĩrwo nderirwo, ona ti kũigua nĩ kwĩrwo, niliambiwa. Gũtuĩka mũira si kuambiwa, ni kujionea na kujisikithia wewe. Gũtuĩka mũira si niliambiwa, ni maneno hizi nĩ cia nginyanĩrio. Ndũtuĩkaga mũira nĩ nginyanĩrio. Ũtuĩkaga mũira nĩ kĩrĩa wonete na kĩrĩa wĩiguĩte na matũ maku, nĩkĩo gĩgũtuaga mũira. Koguo ũtarĩ ũrona, ũtarĩ ũraigua, Ayubu agĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũigua ndĩraiguaga, nilikuwa ninasikia na watu, ona ndirarĩ mũira kikamilifu, nikusikia nilikuwa nasikia na watu, ni kuigua ndiraiguaga no rĩu nguoneire na maitho. Koguo akafanyiwa kuwa the complete witness, na rĩkorwo Ngai no atũtua ũguo aira, the complete andũ akũruta mawĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ogĩ anjata, hĩndĩ ĩrĩa marorire makiona ũrĩa tũthiĩte, magĩthi magĩtuĩka the witness, ako witness muthamaki aciarĩirwo thĩinĩ, na makiona muthamaki kĩ nĩ matuĩkire. Ona Simeoni hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo kire moko-inĩ make nĩ amuonire na ake witness hinya wa Ngai. Koguo magĩtuo aira na makĩambia gũthamaka kũhetũkĩra kĩrĩa monire na kĩrĩa maiguire. Koguo a witness nĩ mũndũ ũrĩa onete kĩndũ, wena evidence, wena proof. Ni mũndũ wonete event, ni mũndũ ameshuhudia an event ikitake place. Haya, mtu huyu anakuanga na evidence ya kuoneshana, anakuanga na proof ya kuoneshana hii kitu ilitokea, kulienda hivi na hivi. Anakuanga na knowledge ya hiyo kitu kwa sababu alikuwa hapo hiyo kitu ikifanyika. Alikuwa na knowledge, anakuanga na observation zile anakuanga amezifanya, anakuanga na experience ili anakuanga experience katika hiyo hali. A witness anakuanga na evidence, anakuanga na proof, anakuanga na knowledge, anakuanga na observation, anakuanga na experience. Tado ni mundu
witness. So ukimwambia iko wapi evidence, anatoa. Iko wapi proof? I can prove to you. Ndio hii. Anakuja na kuuliza iko wapi knowledge ya kitu, nilikuwa ikitengenezwa, kwa hivyo ninajua mali ninaweza finya na mali siwezi finya. Huyo mtu anakuanga na observation, anakuanga observe everything that take place, na huyo mtu anakuanga na experience ndani yake. Kwa hiyo mundu akigira kibatithio-ini, mundu ucio nitumenyaga ena evidence, niowe gukua, tondu mai macio na nikio makoo mai ma gutherera matihanaga ta mai maya mangi. Hindi ria wathi guturia andu mai-ini macio ni evidence ukoragwo girite, na nikio guithagio uta tiwe we guithagia, ni kuguithio guithagio ni muhunjia. Unasikianga na riu ni twabatithia mwari wa ithe witu thiini wa ritwa ria Ngai, ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ore mukaigwa mai-ini pap ukiuga niku ukigira mai-ini kou uko ume experience, kuna vitu ume experience, either maji ilikuwa baridi ama ulikatazwa nini ama ulisikia aje. Mtu anatokanga huko chini ya maji na certain experience, anakuanga na evidence. Ati mtu akimuuliza wewe ni umoe enede mowe, uko na evidence, anakulia ni umoe enede mowe, show us the proof. De umoe atia de mowe, uko na ni proof ate dena kidu dena proof. Uyu ni Monica aturaga hanaga ũũ. Kuma hindi ĩrĩa ndabatithirio ngigarurirwo ngiingira gĩkuũ-inĩ hamwe na Kristo, rĩu ũyũ ni Monica ũhana ũũ. Heigo ndahanaga, heigo ndaragia, heigo ndekaga, heigo ndeciragia, ndahanaga ũũ. No thaa ici nĩ ndĩkĩtie kuma ndaingĩra gĩkuũ-inĩ hamwe na Kristo, nĩarĩkĩtie kũnjenjeria mũtũrĩre wakwa. Mwathani agocwo. Wihoka nituranyita, niturataũkwo na nitura experience kugukingira thiini thiini wa kibatithio, uikarege ukimenyaga ni kibatithio-ini wathi kugira evidence, wathi kugira proof to people, wathi kugira knowledge, na wathi kugira ni wathi ku-observe. Kuna observation unafaa kufanya. Tatu hindi ria Jesu aingirire kuria aria kuo, alifanya observation na akimenya aria shafishire, na akimenya knowledge, na akimenya maundu maingi, agiuka na proof na evidence, na agiuka na experience. The same thing ata wewe pia. Hindi uraingira kibatithio-ini uikari ukimenyaga kuna certain experience Mungu anataka kutoka ndani yako, kuna certain proof anataka kukupatia, kuna certain knowledge anataka kupatia. Tukuingira blindly unakaa ukijua kwi kindu ndiragira. Na nikio thiini wa muhari wa 13 Aroma 6 and verse 13 maandiko maratwira atiriri, na mutika neanage ciĩga cianyu hari uhoro ucio wa wĩhia ati ituĩkĩta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. Ati mutikahothe mĩĩrĩ yanyu hari roho wa wĩhia. Koguo wĩhia is a spirit. Wĩhia is a spirit. Ile inaingia kwa mtu inaanza kukukontrol. Na nikio Paulo augire atiriri, mwĩrĩ ndire ngombo ya mwĩrĩ, ende mwĩrĩ ni ngombo yakwa. Koguo nĩaikarĩire roho ũcio, na nikio tũrerwo tukĩingĩrio kĩbatithio-ini, tũgĩthiĩ gũbatithio, tũgĩthiĩ gũtonyio kĩbatithio-ini, tũgĩthiĩ gũtuo the witness. No, you have become a witness wina evidence, wina proof, wina knowledge, wina observation, wina experience. Ndũrĩ mũndũ wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Kwa nikiurero ndukaneane ciĩga ciaku kũrĩa, tondũ cikuhũthĩka cita proof. Ati waugire ngoma gakora Ngai akamwĩra ati ati warutire mwanaku wa momwe akwĩre kĩrĩndĩ nĩ gĩkĩ gĩakwĩrĩirwo. Rĩu mũndũ nĩ ũyũ Monica ta mũrori ũrĩa hana, mũndũ nĩ ũyũ ta mũrori ũrĩa atariĩ, mũndũ nĩ ũyũ ta mũrori ũrĩa hana, mũndũ nĩ ũyũ ta mũrori ũrĩa atariĩ. Azin akona certain experience
akona kitu ambacho si cha kawaida, akona certain proof, akona certain observation ameobserve ndani yake, akona certain experience iliko ndani yake. Na rikoro muthenya wa umuthi Ngai no atutue amwe aciĩga ciake. Na rikoro muthenya wa umuthi Ngai no atutue amwe aciĩga ciake iria tukuhuthika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Tũingĩre thĩinĩ wa Isaiah 43:10. Koguo ikare ũkĩmenyaga gũtuo mũira nĩ kũrutwo roho-inĩ wa gwĩhia, wĩingĩrio roho-inĩ wa Ngai nĩguo korwo na mawĩra ma kwaria thĩinĩ. Koguo tũthiĩ thĩinĩ wa Isaiah 43:10. Thĩinĩ wa Isaiah 43:10. Thĩinĩ wa Isaiah 43. Thĩinĩ wa Isaiah 43 and verse 10. Thĩinĩ wa Isaiah 43 and verse 10. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ: inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte, nĩgetha mumenye na mũnjĩtĩkie na mumenye atĩ nĩ niĩ we mbere yaku, atĩ nĩ niĩ we mbere yakwa rĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Nĩ niĩ o niĩ rĩ, nĩ niĩ Jehova, na thengia o niĩ gũtirĩ mũhonokania ũngĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ mũira abatiĩ kũmenya nĩ gĩkĩ, tondũ tũingĩragio thĩinĩ wa gĩkuũ, thĩinĩ gũkua, gũthikwo na kũriũka, tũgatuo aira. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ũmenye atĩ tũbatiĩ kũmenya ithuĩ nĩo aira a Jehova. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte, nĩgetha mumenye na mũnjĩtĩkie. Sijui kama utatuwekea dhii yako na kizungu. Koguo mũira, na nĩkĩo tũraingĩra ũhoro-inĩ wa evidence, proof, knowledge, observation, na ndio tunaingia ũhoro-inĩ wa experience. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ: you are my witness, declares the Lord, and my servant whom I have chosen, so that you may know and believe me, so you may know. Koguo mũndũ atuĩkaga mũira ũkĩingĩrio kĩrathi kĩa aira, na nĩkĩo twaingĩrio irathi-inĩ ici ingĩ ciothe, nĩguo atĩ mũndũ akĩingĩrio kĩrathi-inĩ kĩa mũira nĩ atuĩka mũira, amenye, nĩguo amenye Ngai, so that you may know and believe me, you may know and believe me and understand that I am he. Koguo mũndũ nĩ abatiĩ ũkĩingĩrio kĩrathi-inĩ kĩa ũira, to become a witness, kana mũira, ni lazima ukue unajua Mungu, you know him. Na nĩguo tũranirie atĩrĩrĩ, we nĩ ũmũĩ, ũgacokia ĩĩ ndi mũĩ. Do you know him? So lazima ukue unamjua. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, mama toririe, rĩu haha nĩho maandĩko maya nĩmo magũtũtwara thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, atĩ tũthi tũmenye ũhoro wa aira aya, atĩ you may know and believe me. Koguo mũira tũkĩingĩrio kĩrathi-inĩ kĩa ũira nĩ kũ-believe kana gwĩtĩkia Ngai. And understand that I am he. You understand, umenye, utaũkĩrwo nĩye ũ. He is. I read Moses, I am whom I am. Koguo kĩingĩrio wĩra-inĩ
to wira kugaterere ninyonete Ngai akinjikira maundu manene, ninyonete Ngai kuma wana-ini wakwa, ninyonete Ngai hingo itari. Macio ni mawira na ni mega, but the foundation ya gutwika mwira, before you see what I have done, understand me first. Before you acknowledge my deeds, understand me first. Who am I? Ate unyite na utaukwo, udaukirwo nikio Ngai aratura, udaukirwo kindu kia mbere udaukwo. Muira mwega ni uri utaukitwo Ngai no. Na nikio tuikara atuingiragia gikuini, aturiukie na roho wa Ngai nigu to understand ati ye ni Ngai, ati mbere yake gutiri ungi, mbere ye gutiombitwo Ngai ungi, ona thutha wake gutigoka ungi nie. Na ndio ni Alpha na Omega. Uki understand hiyo, ati mbere yake gutiari na Ngai ungi, ona thutha gutiroka Ngai ungi. Uki understand ni yeye peke yake, now you'll put your trust in him. Kogo mwira kana ku become a witness, ume understand kitu ya kwanza, do you know him? When you mui ene de mui umui atia, show us the proof that you know him. Na nikio uregua akiaria thiini wa Roma 6 verse 13 ati mutikahothe miri yanyu. Those who know their God, they have put their trust in him. Those who know their God, muduria uwi Ngai wake. So a witness ni mudurikitie kumenya na gutauko who is God. No amenya who is God, you will stay accordingly to the pattern he has shown you. The reason area to try according to the pattern of God, because tutire turamumenya, tutimoi na tutire turamutauko. Tugimumenya tumutauko ni to understand. Bwana tukuzwe. Dikana ni munanyita andu a Ngai. Tugire thiini wa Johana thiini Isaia umenyite tu uguo ni tuguka kumiaria muno. Ni hindi turambia thiini wa introduction, ni turarira muthingi uhoro wa Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku na ni nyenda Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience ile turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukabararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia. Na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia, tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ufumba iguru ria Jesu. Mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea Yesu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea.
na tukimuhoya nama na roho. Ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwa-ini wa umuthi. Ororirikana ngoro ciao hwa-ini wa umuthi Ngai. Ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo. Itikira tu hwa-ini wa umuthi tu Ngai. Kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ati akigaruru kuria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara tariua. Ati arire take orie tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thu no ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu marako discuss tondu bado hauna na nini bado janga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke. Ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwa-ini. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Andũ a Ngai muriega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ciama na moriru cionekanaga ku, utugi wa Ngai wonekanaga ku. Ndi thiini wa kiugo kia Ngai, ndi thiini wa urutani wa uhoro wa Ngai uria wonekaga thiini wa Theophilus TV MURATA wa Ngai. Utaro wa kiugo kia Ngai ungiuruta ku, ungiwona kiugo-ini kia Ngai ugithomithio ni ndungata cia Ngai Archbishop John Githire na Bishop Lecho wa Ngari wa Kuria kana wa Githire. Urutani ucio wiha no ukorire na no uwonire thiini wa kiugo kia Ngai kana thiini wa ibuku-ini itheru ria Ngai kugerera mitambo-ini ya Theophilus TV. Theophilus TV MURATA wa Ngai, uhoro wa ma, uhoro utari uhinga, uhoro wa Ngai wa guteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amurathime mukirorera Theophilus TV MURATA wa Ngai. Thi yothe iguoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wirorere Theophilus TV umenye kiugo kia Ngai, urutani wa Ngai, tuteithĩtio nĩ Ngai, tuhotithĩtio nĩ Ngai, tumenyereirwo nĩ Ngai guteithia ritwa riake. Uhoro wa guteithia ritwa ria Ngai no urutire thiini wa Theophilus TV MURATA wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni nyote. Theophilus TV MURATA wa Ngai.
usiwache Mungu, siku ipite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Usiwache Mungu, siku ipite bila kutenda miujiza. Twakuomba, tenda miujiza. Tenda miujiza. Mungu, siku ipite bila kutenda miujiza. Tunakuomba Baba, usiwache siku ipite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza yako, fanya miujiza yako. Tunakusubiri Mfalme, tunakugoja Mfalme. Tenda miujiza Yesu. Mioyo yetu inakugoja Baba. Nena na mioyo yetu kila wakati Mfalme. Tutende miujiza mchana huu wa leo. Tenda miujiza. Usiache Mungu, siku ipite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Usiache Mungu, siku ipite bila kutenda miujiza. Usiruhusu siku ipite. Wewe ndio uliumba siku, wewe ndio uliumba jua, mwezi, mwangaza hata giza. Na nikyo Joshua kwelire omunyetereriwa gina etoranirie kwitho ici yake. Na ithu tokwa utunyetereriwa. Usikubali siku ipite bila kututendea muujiza. Tutendee muujiza Mfalme. Kuna walio wagonjwa kwa vitanda, metereire kiama giako, metereire umatwe aira a mirimu iyo,
Moge mĩrimũ-inĩ ĩno nĩ ĩroragire andũ aingĩ, no through mũrimũ ũyũ nĩguo niĩ ndahona, nĩkuo ndonera Ngai. Kwĩ arĩa me tũtanda-inĩ twa ruo, kwĩ arĩa me tũtanda-inĩ twa operation, kwĩ arĩa mataramenyekana nĩkĩ kĩramathigia mwĩrĩ, kwĩ arĩa mũthamaki mwene hinya wothe metereire result kuma kwĩ ndagĩtarĩ, kwĩ arĩa marĩkĩtie kwĩrwo nĩkĩ kĩramagia mwĩrĩ no mbeca cikaga cia kũmarigita. Tenda miujiza, mekire matue aira, tutue aira a every situation that we are going through. Ihinda riothe rĩrĩa tũragerera tutue aira, tutue aira mũthamaki, tutue aira. Tenda miujiza, kwĩ arĩa marĩkia gũbutwo mawĩra, kwĩ arĩa matoĩ nĩ kũ makũrora, kwĩ arĩa marĩkia kũheo notice, kwĩ arĩa marĩkia kwamũkĩra maroha. Tenda miujiza, ihinda-inĩ rĩrĩa maithori Ngai maririkane. Do a miracle because you do miracles. You are miracle worker God. Kwĩ arĩa marĩkia gũtigwo nĩ athuri ao, kwĩ arĩa marĩkia gũtigwo nĩ atumia ao, kwĩ arĩa marĩkia gũtigwo nĩ ciana, kwĩ arĩa makuĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩ arĩa mathika endwa ao mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai maririkane tu. You are miracle worker. Mũmĩrĩrie Ngai. Kwĩ arĩa marĩkia gũtuĩrwo cira ihinda rĩna ithaa rĩrĩ, kwĩ arĩa marĩkia kuohwo kĩoho kĩa maica thĩinĩ wa seli-inĩ, kwĩ arĩa moho mĩaka, kwĩ mũndũ watigithũkanio na family yake, kwĩ mũndũ warĩkia kũigĩrĩrwo kĩgenyo na ũma wa ngoro yake nĩ ũĩ, kwĩ mũndũ warĩkia gũtigithũkanio na mũthuri wake, kwĩ ũrĩa watigwo nĩ mũthuri, mũthuri amathiĩ amũtiga na ciana na thikũ ikia mũtumia ũngĩ, kwĩ mũthuri watigwo nĩ mũtumia na mũtumia athiĩ kũhika kũngĩ. Tenda miujiza mfalme, mahinda-inĩ maya andũ aku maragerera, kwĩ mũndũ ũrarigwo nĩkĩ ngwĩka next. Ihinda rĩrĩ kũraura ũũ, kwĩ arĩa me nyũmba nĩ kurĩrwo maraurĩrwo, nyũmba ciao nĩ ciĩrĩkie kũingĩra maĩ, matirĩ kũndũ kũngĩ kwa gũthiĩ, gũtirĩ kũngĩ mangĩũrĩra, gũtirĩ mũndũ wao mangĩhũrĩra thimũ. Ngai maririkane tu, usiwache siku ipite bila kuwatendea miujiza. Wakumbuke mfalme. Tena miujiza, tena miujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Kwĩ mũndũ warĩkia kũingatwo, eja nyitĩte tũkuo twake. Tenda miujiza, thĩno ti ng'eni nawe niwe wamĩũmbire. Kwĩ andũ mararĩra nĩ ũndũ wa ruo, kwĩ andũ makarĩte the secret pain, matũraga makuĩte ruo thiri-inĩ Ngai, matũraga marĩraga thiri-inĩ. Tenda miujiza, tenda miujiza. Tena miujiza, usiache Mungu
tena miujiza, tena miujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza, tenda miujiza, tena miujiza, siache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza, tukumbuke tenda miujiza, tenda miujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Mashumo thetu wahoya muthamaki aria othe maguthaitha me TV-ini, we niwe uĩ kĩrĩro kĩrĩa magũrĩrĩra, we niwe uĩ arĩa marenda gwĩkĩrwo ciama ciaku, arĩa makũrĩrĩra me Facebook-ini, me YouTube-ini, kĩgongona-inĩ, o mũndũ nĩ akwĩra Ngai nĩ ngwenda kũririkanwo nĩwe, maigue tondũ we wĩ Ngai, ũratwĩra maitho maku matirĩ njereri, guoko gwaku ti gũkuhĩ, nĩ wonaga, ona matũ maku matirĩ njika, nĩ maiguaga, na utatutendea miujiza. Tunaamini utatutendea miujiza na ni ũgũtũtua aira a ihinda rĩrĩa tuma thĩinĩ warĩo, tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuĩ tuge amen, amen and amen. Wow, ngagoca Ngai na ngatũgĩria Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake, na ihinda-inĩ rĩa metha-inĩ ya kĩroho tukagoca Ngai na tukambararia Ngai. Karibuni sana, ndĩrona nĩ thaa 7:39, ngatia Ngai na ngambararia Ngai. Gũkũ gwitũ nĩ tũrathimĩtwo na mbura na heho, na maũndũ mothe nĩ mega na nĩ magĩrĩru. Rĩu thaa ici mũndũ aracera na kacai thamuci-inĩ, na mũndũ aracera na kacai thamuci-inĩ na kĩburana kĩa kĩnyau na buti, nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana. Tũgũkũ tukambararia Ngai na tukagoca Ngai. Mũthenya wa ira tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wa truths about true witness. Tũraria ũhoro wa ũma wa gũtuĩka mũira wa ma, ati tunaongea kuhusu the truth, the reality about a true witness, na ndio expert witness. Na ndio tulisema jambo la kwanza jana, tukasema ni personal, kukua expert. Na ndio kukua expert ndio tulisema ni mtu ile ame-experience hiyo kitu, ni personal, kwa sababu ndio experience, huwezi experience na mtu mwingine. Hata mzungu alisema experience is the best teacher. So once you have experienced something, kama umewahi experience kukoniwa,
andu aingi ni njui ni tugereire hau kana kimeturamba. Sasa watu wengi tunakuanga tumepitia hiyo jambo na tumekutana na mambo kadhaa ile imetufunza adabu huko nje. Sasa tunakuanga na hiyo experience. So wakati mtu wote anakuja kukukoni dagi kuingiria box o ugu ihenya, unakuanga unamwangalianga yani uko zile za ninajua pale unaenda, nijue hali urorete hapo pale umewekea. Hata sisi tulikuwa hapo ama kuna mambo ilikuwa pamoja nasi ama kuna mambo ilikuwa inaenda pamoja nasi, na nijue tunali turore the role ya witness. Lakini jana tukakuwa tukiangalia jambo lingine, the truth about true witnesses, na ndio tutakuwa tukiangalia jana tukaangalia kitu ya kwanza idago kinya thini wa YouTube, na ida nigo turathomire thini wa maandiko thini wa Acts kana atomo 1:8 na atomo 1:8 niyo iratwirire kana iratureheire topic ya uma ati na Kiroho mutheru ni akaingira thini wanyu, na arikia kuingira thini wanyu ni juni kitu personal, ataanza kururia kitu ile imeondoka ama kitu ile ataki, na experience inakuanga kitu poa. Na niko gwaragia horo wa okoni ule wako no ina mtu akikuja kukukoni unamwangalia hivi kama kitambo. Wakati tu niliandiko kazi huko Nairobi Nyamakema, wakwedi do cia thitima edutete wira Nyamakema muno, wakwedi to cia thitima na andu aria maruta wira kumoi ni guthiru cine tene kogo kugia kungware muthenya umwe ndacamani ndecire ni hakoni ndeciririe no thatu cia muciari kogo gademo tukicamania nayo rucini ru akiniambia bari madam mzuri, sijakudha, niko nini, nimelala nje nini, nilikosa fare, nataka unisaidie simu yako nipigie aunti yangu anitumie fare ndio niende. Nikasikia haniombi pesa, ananiomba simu apige. Kuna kitu ingine kweli? Haiko kitu ingine, ni kumpatia simu apige. Hapo ndio ilikuwa ya mwisho kumuona. Na simu ilikuwa na transport na ni asubuhi ya saa 12 kwa sababu hata ilikuwa saa 11 imeelekea. Saa 11 ikielekea saa 12 kwa sababu ilikuwa kufika mapema adhi by 6 mukoro musainete na mukaingira mukabia wira kugo korago ngware mapema sana. Rugi muhe taro twacemanirie hari kahoteli kare ndaingira kunywa cai ngimwira haya taro nigirugamite hau ngimwira haya piga hau niho yari ya mwisho kumuona. Ru akiura na akiura ru ndagihoya mundu thimu ngimuri ngimwira umuntu ukijana tuko tumesimama na akaniambia hiyo imeenda uisaha nogo niguo maundu magithire kuthaici. Kama si mtu najua ati tutoke pale mtu stranger akuje kafa gohe becha gorie tigiti ni pesa cigana ke thie citi kudura ona he umwe wokete guku kanitha-ini na ni demo thimo no YouTube ni thia ngiroraga interviews nyingi iria ciekagwo ni andu YouTube-ini. Ru he mundu donire YouTube-ini na ngiona ni ahenania which ni ndio nikikiani twarire YouTube channel-ini ya mundu ucio. Over sudden mwanake ucio agioka guku oka ndakenagia reverend tondu okire agikora reverend haha reverend akiugwa ndarenda kwaria nake reverend akijita rugiuka ngiaria na mwanake ucio akijira kanitha uyu ni undeithitie muno na hindi ni hindi twarikitie mwaka ucio umwe kuma tuka haha akiuga te kanitha uyu undeithitie muno kwanza kesha ya 2019 ndarogeire guku ngimurora urimwe uthio wake ngiwona haria YouTube-ini channel
ii akiuga njira ne muini no ende to mu support to mu promote ki uguo ati ndahonokeire kanitha-ini uyu kesha ya 2019 31st ngimwira ii wahonokeire guku 2019 wina ma eni ona ni bishop wanyu wahoeire 2019 riu agikiaria ngimwira 2019 si tukuku hapa kanitha uria wari ha 2019 ni kanitha muna na ni wathamire ni wathire na gwiciria ithu nigo tuhanania tondu ndamuririe kwaragio Gikuyu eni kwaragio Gikuyu na kanitha uria wari guku ndwaragio Gikuyu koguo o rimwe athi ngimwira ni sawa tiga namba ya thimu ati mutingini promote hanini ona at least mungurire karaji kana kimwira we umagarai uthiururuke nitukunana oka hwa-ini wa ngora ni sawa nitukwaria akiuga ni guthingiuga ndamurekereria ati ngimwita ngihingura YouTube channel iyo ngimwira wewe si ndio huyu hapa kwa nuna ni danganya no kurorire no kurorire koguo mundu ukonetwo ni andu ju mimi nime experience kukoniwa nimekonio na watu so iyo experience ile nimepitia mundu agiuka kuhenia ona jabisi ciako cigiuka kunyihenia nderora mundu na ritho rire ngamenya uyu ni kuhenia arahenia no ngamenya ni sawa koguo experience na niguo muthenya wa ira turarorire horo wa personal na tuguo tronire personal witnessing is personal koguo kindu kia mbere ngiona nikio turathomire thiini wa Johana 14 kwambia muhari wa 15 gina muhari wa 17 na muthenya wo muthe ni ngwenda tuingire thiini muthenya wo muthe ni tukuingira undu ungi na tukuingira thiini wa tumwo emwe muhari wa 22 na niho ndirenda gukwira witnessing ni nini na niguo turarorire undu wa mbere turona ni personal riu turenda kurora wa keri tena miu Jesus thiini wa tumwo emwe muhari wa 22 usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza thiini wa tumwo emwe muhari wa 22 na ira turathomire atumwo emwe muhari wa 8 na turona witnessing is personal umuthi ni thiini wa tumwo thiini wa tumwo emwe muhari ni thiini wa tumwo ithan emwe muhari wa 22 maandiko marauga atiriri ngiambiria mstari wa najua kushuta niandikia nikianza mstari wa nini wa 21 ndio nitaanza. Witnessing is primary about the resurrection. Kana witness ya bere kwa bia. Thank you John Kush. Thini watu muemwe muhari wa 21 tugire 22. Therefore it is necessary to choose one of the men who have been with us the whole time the Lord Jesus was living among us. 22. Beginning from John's baptism to the time when Jesus was taken up from us, for one of these must become a witness with us of his resurrection. Thome na Gikuyu. Hakeri uguri andu aria matoire thiritu na ithue mahinda mothe maria Mwathani Jesu
aceraga na ithuĩ tugathiaga na tukainukaga nake. Number 22, gwota rĩrĩa abatithirio nĩ Johana o nginya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ akiuma harĩ ithuĩ, acio rĩ nĩ kwagĩrĩire ũmwe wao athurwo nĩgetha atuĩke mũira wa kũriũka gwake hamwe na ithuĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere kana ũndũ wa mbere ndĩrenda uthome ũhoro wa mũira. Witnessing is primarily about the resurrection. Kana the first place where the content of witnessing is described ni thĩinĩ wa Acts kana atomo emwe muhari wa 22. Ati ni kuriuka ariukire, the resurrection niyo encounter ya mbere kana content ya mbere muira ararutwo thĩinĩ wao. Ni ngũcokera part B. Ni kwagĩrĩire ũmwe wao athurwo nĩgetha atuĩke mũira wa kũriũka gwake hamwe na ithuĩ. Ati ni kwagĩrĩirwo ũmwe wao athurwo. So kuna maana ni tuge ngũhũthĩra atĩa, tuge nĩ niĩ na Peter na Ritwi haha mbere na NGAI na mama Abi me harĩa thutha. Ithuĩ kĩũndũ kĩhanĩke haha gĩtũhanĩkĩre haha tũrĩ atatũ. NGAI re mama Abi atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩirwo tuthure ũmwe witũ atuĩke mũira wa arie kĩrĩa ona kana kĩrĩa kĩagĩrĩirwo harĩa. So kwa nini tunaita ni primary ni pale mamutu ufunziwa mambo. Primary ni hali ya kana karitagwo. It's not main thing but is a major. Kana ugimitwara tukimita primary ni mari mtu ufunziwa. Hali ni ho mwana ufundithagĩrio akabia PP1 PP2 akathi grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 grade 5 thashishira kinya grade 6 ndio makigira junior secondary ndio itotwathiaga 7 na 8. Kogo ni primary na that's why initangwo primary. Na thĩinĩ wa primary ni kuri upper primary na ni kuri lower primary. Lower primary ni ĩrĩkũ? Ni grade ni grade 1 grade 2 grade 3 na grade 4 kana gina standard 4. No mono yathiragira haria standard 3 kana grade 3 niho lower primary. Mwana arikia kuingira thĩinĩ wa grade 4 aingiraga thĩinĩ na niho waingira grade 4 kana 10 shukuru cia ile 844 ile sisi tulisoma. Ukiingia class 4 ni mwacokaga shukuru thaa 8. Tiga ũrĩa wamenyerete kũinũka mũgathi gũthaka. Rĩu waingĩra 4 kana T4 si class 4 niho twambagĩria gũcoka thaa 8 na 4 niho mũndũ ambagĩria kwandĩkĩra bairo. No hĩndĩ ĩyo nĩ twagũraga ink ĩrĩa pen ile pen ya ink ĩrĩa hiyo ya ink ndio tulikuwa tunatumia kwa sababu kuko na lower na kuna primary. So wakati tunasema primary, witnessing is primary kulingana na vile mambo inaelezewa hapa atomo emwe muhari wa 22. One of these men must become with us a witness to his resurrection. Kogo muduyu ni mudu mathuraga uriuguka kureplace Judas. Na niho marauga atiriri mundu uyu no nginya a witness kuriuka kwa Jesu. Kogo ni mamenyaga ndangĩingĩra thĩinĩ wa ndundu-inĩ yao atatuĩkĩte mũira wa kuriuka
kwa Yesu Kristo. So ni lazima akuwe witness wa kurioka kwa Yesu Kristo niguo tweke omwe wa atumwo. So ndio tunaingia tunasema witnessing is primary about the resurrection. Kogo no ginya wigire haria ndugiuga nie na Yesu toi haha no ginya wiyurie okoro aya ni arutwo na marashagura the person who ata replace Judas, tado Judas ni yake thiganire Jesu na kiria mbeca na kiura. Kogo ni kwetha maretha nani ata replace Judas, na nikio marauga atiriri ati thiini wa Atumo 1:22 ndimithome wega na Gikuyu. Watariria abatithirio ni Johana oginya muthenya uria atwarirwo iguru akiuma hari ithue acio ri ni kwagiriire umwe wao athurwo nigetha atuike muira wa kuriuka gwake hamwe na ithue. Ati ni lazima kama tumekuwa pamoja na yeye from the beginning. Hediria Jesu afatithagio ni Johana Mubatithania ndakoretwo omwe wa atumwo, no ni akoretwo akirumirira kana agiturumirira, amekuwa akiforo. Ucio niye tugwikirira muno, ucio niye tukwenda aigire gituruo-ini giki. So ndio nataka kukuingiza hediria Jesu Kristo ara okoro aya ni Paulo kana Afita na Timotheo marathuthuria no watari praise mahali pa Judas, makabia kuthuthuria who among us no koreto agiturumirira ogwo kuma hindi ya gibatithio ngina hindi ya kwambata gwake. Ucio ni afatie kucaguru. Kogo hiyo inakupatia, hii inakufungua mawazo, na ndio tunaita primary. Kwa nini? Ni kitu ile inakufunza ama inakufungulia milango ya kujua mambo mengi. So witnessing lazima ujue it's a primary level, ile inakufunza kana ni murango wa kuhingurira maundu maingi. So okoro ndio etagwo atia no wakorirwo replaced sini endo nani reke tuthome thiini tuthie na mbere. Iguru akiuma hari ithue ha twingire mwari wa 23 magigethura andu eri, umwe ni Jusufu uria wetagwo Barisaba nake ari na ritwa ringi Jusito, na uria ungi ni Mathia. Makihoya makiuga atiri, Mwathani we uwe ngoro cia andu othe aya eri, tuonie wega uria uthurite nigetha acoke handu-ini ha Judas agwate wira uyu wa ndungata na wa mutumwo watigirwo niwe niguo athi handu hake mwene. Macukira miti na muti wa Mathia ugithurwo nake agitaranirio na atumwo acio 11. Unasikia ati magigithura andu eri, Mathia na Jusito. Number 24 makihoya makiuga atiriri, Mwathani we uwe ngoro cia andu othe aya eri, tuonie wega uria uthurite. Pale walianza tuoneshe tuguthura ndio wingie kwa karatasi, kwa burial paper, uagereire in a certain position. Uge wetari nienda kuthurwo ndweke chairman wa kanitha uyu, na Kevita nienda gutwika chairman wa kanitha uyu. Tugeterere no toire arumireire Theophilus. Vita abirie hamwe na ithuiri. Abirie hamwe na ithuiri. Twambie guka. Akoretwo agitu support atia. Vita akoretwo agitu support atia.
Ria koretwo akiteithia kanitha na njira iriku, Fita koretwo agiteithia kanitha na njira iriku. Macio mothe anjei, macio mothe maigirirwo hamwe moke tuke tumathuthurie no ubatie gukorwo gituruo-ini kio. Tuonai tuwe maritwo macio tuthi turie Ngai atiriri, wakwa nĩekũigua gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 4 mũhari wa 23 ĩkuga atĩrĩrĩ, no kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Na nĩkĩo Theophilus Church tũkoragwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Thamakĩra ngoro ĩno Ngai, thamakĩra meciria makwa kĩgongona kĩa matu-inĩ, oya ithenya rĩaku Ngai. Ndikwenda gũtungata na mwĩrĩ na thakame, ndikwenda gũtungata na meciria makwa, ndikwenda gũtungata na kiburi gĩakwa. Tonya thĩinĩ wakwa, ruta roho wothe wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, o nyũmbe ũrĩa ũkwenda. Wĩmona na kĩgongona kĩama, wĩmona na gatũrũma karĩ riri, nĩtwagũcokeria ngatho kwĩ hĩndĩ twanona andũ makĩhinga mĩciĩ yao, twaheagwo raro tũkerwo maume mahinge. Ũmũthĩ ũyũ twĩhokeire cabi mĩhuko-inĩ itũ, tũhingage gwitũ tũgatinda na cabi. Amũkĩra ũgooci, gĩtĩo nĩ gĩaku, hinya nĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ mahinda marĩa mothe wanathamaka, ũthamaki wa shaitani wanenyenya, wanaharagana igũrũ rĩa ũthamaki waku. Thamaka rũcinĩ rũrũ, kũrĩ arĩa arwaru ũthamake, arĩa matarĩ hinya thamaka, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing iria warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũmĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũmĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩkũiywo nĩ ũrĩa mũũru, ndĩkũndũhwo nĩ ũrĩa mũũru. Roho wa ndirĩ nĩ twaũrega. Thengio tondũ nĩ warekia kũũthengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onayo Theophilus Band ndĩrĩtigagwo na thutha tũkĩmũthathaiya. Reke tũgũthathaiye tũrĩ athingu mũtũra muoyo, reke tũgũthathaiye tũrĩ nyihĩtie magũrũ-inĩ maku mũtũra muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Oroho tũkanyitanĩra na Archbishop John Gĩthĩri agĩtũrathĩra. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, mũkiumagara matũũra-inĩ mothe, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai, na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Agĩtũrathima na maguta matheru kũhetũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo Roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri, maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oho
tukarianira giathi kia mwathani kuhetukira kiugo kia Ngai thiini wa maandiko Johana 6:54 kiria kiugaga atiri uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. We niwe wamurire mugate ukiwambararia na iguru ukira arutwo aku kei muri uyu ni tondu niguo mwiri wakwa no kiuga nduigaine kunyua ndibei ya mithabibu hindi ingi ni tondu urorete uthamaki-ini wa ithe Ngai na kou gutire ndibei ya mithabibu ukimanengera ukimera kai murie ni tondu niguo mwiri wakwa uria wamuritwo ni tondu wanyu. Oho gicoka ukioya gikombe na iguru ugikiamura ugigitheria ugikiamura ukiuga nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũthathaie na tũhoe hamwe. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Sijui kama tumeelewa. So ni modeli to kana gold standard no tore hii waithira wa njora no tore hii Ngai kare nie ndiririkana gukaigwa thiri atia position yako ya ku witness pale juu mbinguni magacokia maratathi uyu ni modeli to ni arahoya ngari uyu ni gold child ni arahoya ngari uyu ni waithira wa njora ni arahoya uyu ni pastor Monica ni arahoya turatathi thitũ tugatwarwo kuria muci wa matu-ini tukaigirirwo makarora ni nani amegrow in area ya witnessing. Ucio ni arahiuka turuka dikane mwanyita riu. So witnessing is primary. Niyo ndio inakufunza na ujue iko kuna roa na kuna apa. Umenye roa primary ni abakada amaga gweciria Mathia ni umete roa primary ni gerete apa primary. Gwithia Josuito no ari roa primary ile ni jo Jesu ni ariukire ti kumenya no ni ariukite thiini wako tondu he kumenya na kureka ariuke thiini wako na mundu ni ebu tona twigitwa primary tugaga abakada ng'ang'a izo ciothe ona Joe uria wa Jimmy wa producer Jimmy Kiongo ni kuga 1 2 3 4 ni oita ni makiuna ganana na wakwa no Joe ero andike wanu ndami uyu uri hana no ni aramiu Joe uria ero andike B ndami uyu no ni augaga A for apple B for boy ni kumiuga ni amiuwe no kumiandika ndamiuwe hakinya ni richo wakwa wamwira andika A ni akumiandika umandika andika B ni akumiandika kogo to kumimenya amiuwe kumiaria na kanua ni uyu uri hana no amicure B uyu hana atia koguo Josito ari ta Joe ari tu wa abakada na ndwingi tuhana uguo tuwe kwaria na tonua no kuandika gucora hatujui aigitwirwo wa primary witnessing yetu level ya ku witness ya wira iko roa primary na nikiurona wira uria tukoragwo naguo ngaira ni Ngai ni raheire ngima ira hoai hinyonete Ngai munene tamakaira ndironire githukuma iyo ni roa primary tumeiture voine tu ni ndronire ngima ni ndronire nyeni ni ndronire ni njega but tutoke roa primary tuingie hapa primary level yetu ya ku witness level yetu ya wira ikurakure rikinya jua gukakajira we mamwe area V8 hari thio miamure
atige gukunjira tere mamu ndina kamwithikiri kogomu kau no guturatura gokera ini oi no gucocera gakinya ni njega ti njuru mamu ka Vicks ke haria thio wamure mamu nduthie haria thio miamure no ti muithikiri ati muithikiri uria twekaga tene ya thite rathi mwena wacuka gogoka hambere ukamigonya sterinio niguo yukiraini ni njega ti njuru lakini oni aroa primary toka roa primary ati ni dronire Ngai ni direkire tiuru ni vizuri sana lakini tutoke roa primary andu angeni muranyita Josito augaga tuta joe abakada amanana nuda miui kumiandika nioi ni kuri abakada na 1 2 3 baka 10 no doi kumiandika no ni amiugaga taru ni aiguire andu ange makimiuga mawira maria turaruta thiko ici toiguire andu makiruta ruto ukaga continuous no tutioi gucora wira ucio gutire mundu ange gucorera wira umuthi ungira Shalom tutucorere wira tondu Shalom akorire mamu akiuga mwathani agoco ndi muhonoku ona mandiko thiini wa Filipi marauga makandeithia ona thiini wa ki makandeithia nioi tondu akorire mamu wao akiquote mandiko thiini wa Biblia sasa anajua tu iko na yake thina mbere guquote no ngimuria fiu ta njorera mandiko macio mutureine waku physically ndange gucorera mandiko maya tando ni wa mathoma itama ebu nionyeshe kwa maisha yako iko wapi hawezi kwa sababu hajui dikan turanyita andu a Ngai mwathani agocwo yes ni mwanyita ni twacokereria wega thaceko ni thiru nditikiria itukinyiha koguo ni wakinyita ndona God's child ni ajira it was like one of the qualifications that was required yes kuna hizo qualification Mungu anaangalia tene niguo wigire class 1 wekaga guokwatea kwa hutia ingia darasa na saizi mwana ni ararorwo kana nioi guthoma kana nioi kunyita karamu ani kuna angalia qualification nyingi so kuna hizo qualification zinaangaliwa niguo tweke mwira the truth about true witnessing ukai ukijua witnessing is primary about resurrection so kama igitowe Jesu ni akuire agithikwa ngoma na akiriuka no ngimuria tanyoni uriukio ucio wa Jesu Kristo thiini waku ndamioi hawezi kukuchorea graph na we umenye muti ugutura ugwiragira mathia ndugutura kuguagira na ndio wengi wanasemanga twahoyaga na ng'ania kirathimwo what happened to you twathianagia na ng'ania thaisi ana drive what happened to you muti uguagira uyo ju wewe ni waregire na nikyo fororamera kora alio afafa so rucio ni tugathi na mbere ohoro-ini wa witnessing is primary tutaita primary qualification inakuhitaji uhitimu kiwango fulani ndio mambo yawe sawa so tora hau urutaga wira wene mwambie nitakaa hapa hadi ujibu maombi ndakaa nawe Roho Mtakatifu nitakusukuma nitaomba nitakesha nikiomba until you answer this prayer until uchoke na nikyo esawerirwo nginya hindi ukano gio ni shoki yo until you become tired
wano yonero wa primary utaingia hapa primary. Na ukiingia primary, hapa primary ni ukomenya kunyita bairo. Kwa ututiendikaga na fejo. Atiria unaweza raba raka, unakuanga concentration yako inakuanga very juu. IQ yako inakuanga very high. Tadu niramenya ukikosea kidogo na bairo, handwriting unaiangalianga very keen. Unaandika na mwandiko ambao unaweza someka. Unakuwa concentrative sana. Hapo unajuanga kusoma. Kwa hivyo unajua neno mbaya na unajua neno nzuri. Ukiingia hapa primary, subject huwa zinaongezeka. Hapo ndio unaanza kuandika insha. Unaanza kuandika composition. Na doka hanega dege. Toigira kitu kiro uandike insha ya mutungo. Andikire ya mutungo. Atomwitaga R&D. Muthe uni murata wako muno. Ndamuthekereire muno. Koguo uikari ukimenyaga. Ukiingia hapa primary si mchezo. Pastor Daniel Mushiri, Timothy yako waumarua primary wegira hapa primary si mchezo. Hau ni hodhia ukashemania na iroa wira-ini pap. Tadu concentration ya IQ ya kugegere dekoro very sensitive and very sharp. Hau ni hodhiaga ukauma uguo ukashemania na kiundu gikahura ngoro yaku. Tadu Ngai nenda kikake he muini wa rwimbo arainira ugaterere rekia kuruguo he nena ukinyanire Ngai ndauthiraga iguoya ati no agutware kundu wone kiundu umake ukue ko Ngai ndahuthagira iguoya no nginya uingirio handu ha kuruguo uhie. Ndio IQ yako, handwriting yako unasomeka. Ukiingia hapa primary unasomeka. Nikio nikikiandike na ande mwanene nikirathomeka. Na kirathomeka ati hea na kema guthomete makamenya. Rio no tidio kiuga ati ridage dage ati muthi kwira rike. Muthi ko dage thi. Ni wera wanyu murate. Ukamenya nimeanza kusomeka. Handwriting yangu imeanza kukua very clear. Lakini kule ujuirikani kana ni A kana ni B kana ni C. Ati rito thi akiri kuria tukonywa wo goikara goku mwena uyu ithu tukonywa kire turanywa wo unywe soda ukamera tuthie ukikona oragucio you are being dragged everywhere ukona kasoro. Lakini pale utaanza kusema ndagetekera pode we musherere atiri no menya anakiri mahoya naga cube hendiria tuiri tuturoka tokoroga kuni oheanaga ati cube dina kairi tukaroka we ndukihe cube ukaheana safi anakini moi ona utinde hau ndage kwa mawezi rigo daga wathi kwira rie ndangehota hindi ukamenya ninasomeka handwriting yangu iko sawa. Lakini okoro ni modeli to no gwete tuthi handu hothe ngakugira kamjecia wa mama ngagira ni modeli to ithira wa njora tuthi tumurume ngina nguo cimuohoke. Anza kusomeka. Eke tuko tukihoya. Ngai ni tugutia na ni tukwambararia. Twakunenehia muno makiria ni undu wa wega waku no tugi waku. Tarugutiri ungihana tawe. Thengio ni undu wa urutani uria waturuta. Tarugutiri ungiwina hinya ta wako. Ngagutia ngakwambararia na ngakunenehia muno makiria. Twahoyo thiani hamwe na ithu no ikarania hamwe na ithu. Tuteithie gukumenya, tuteithie gugukurana, tuteithie gugutaugwo. Tondu we wikai muhoti wa mothe. Ndatia ritwa riako. Thengio ni undu wa hinya uria watuhe. Thengio utorani uria watunekereria. Urotugira urambara na uneneha. Ndatia ritwa riako. Ndari nenehia ona ndari tugiria. Twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen and amen. Tucemanie muthenya wa rucio niguo Ngai atuteithie kwimenya
na kwĩgũkũrana na gwĩtaũkwo. Gacokie ngatho kũrĩ inyuothe tũkũnyitanĩire thĩinĩ wa YouTube channel ya Mũrika Kuria Official, arĩ tũkũnyitanĩire thĩinĩ wa Theophilus TV Official, arĩ tũkũnyitanĩire thĩinĩ wa Facebook page-inĩ ciothe citũ na group-inĩ ciothe citũ, arĩ tũkũnyitanĩire thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩ tũkũnyitanĩire thĩinĩ wa Theophilus Church. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye and God bless you. Good books. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana inya muhari wa 23 ekuga atiriri, no kai kwi hingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage na ma amune acio ithe witu acaragia matuike akumuhoyaga. Na nikio Theophilus Church tukoragwo na ihinda ria guthathaia Ngai. Thamakira ngoro ino Ngai, thamakira meciria makwa kigongona kia matu-ini, oya ithenya riaku Ngai. Ndikwenda gutungata na mwĩrĩ na thakame, ndikwenda gutungata na meciria makwa, ndikwenda gutungata na kiburi giakwa. Tonya thĩinĩ wakwa, ruta roho wothe wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, o nyũmbe ũrĩa ũkwenda. Wĩmona na kĩgongona kĩama, wĩmona na gatũrũme karĩ riri, nĩtwagũcokeria ngatho kwĩ hĩndĩ twanona andũ makĩhinga mĩciĩ yao, twaheagwo raro tũkerwo maume mahinge. Ũmũthĩ twĩhokeire cabi mĩhuko-inĩ itũ, tũhingage gwitũ tugatinda na cabi. Amũkĩra ũgooci, gĩtĩo nĩ gĩaku, hinya nĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ mahinda marĩa mothe wanathamaka, ũthamaki wa shaitani wanenyenye, wanaharagana igũrũ rĩa ũthamaki waku. Thamaka rũcinĩ rũrũ kũrĩ arĩa arwaru, ũthamake arĩa matarĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing iria warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũmĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũmĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩkũiywo nĩ ũrĩa mũũru, ndĩkũndũhwo nĩ ũrĩa mũũru. Roho wa ndirĩ nĩ twaũrega, thengio tondũ nĩ warekia kũũthengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onayo Theophilus Band ndĩrĩtigagwo na thutha tũkĩmũthathaia. Reke tũgũthathaie tũrĩ athingu mũtũra muoyo, reke tũgũthathaie tũrĩ nyihetie magoro-inĩ maku mũtũra muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Oroho tukanyitanĩra na Archbishop John Gĩthĩri agĩtũrathĩra. Ambũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, mũkiumagara matũũra-inĩ mothe, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ mabũrũri ma na nja na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Ambũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai, na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Agĩtũrathima na maguta matheru kũhetũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo Roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri, maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka,
ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oho tukarianira giathi kia Mwathani kuhetũkĩra kiugo kia Ngai thĩinĩ wa maandĩko Johana 6:54 kĩrĩa kiugaga atĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. We nĩwe wamũrire mũgate ũkĩwambararia na igũrũ, ũkĩra arutwo aku kei mũrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, no kiuga ndũigaine kũnyua ndibei ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrorete ũthamaki-inĩ wa Ithe Ngai, na kũu gũtirĩ ndibei ya mĩthabibũ. Ũkĩmanengera ũkĩmera kai mũrĩe nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa wamũrĩtwo nĩ tondũ wanyu. Oho ũgĩcoka ũkĩoya gĩkombe na igũrũ, ũgĩkĩamũra ũgĩgĩtheria ũgĩkĩamũra ũkiuga, nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũthathaiye na tũhoe hamwe.